taho gutiare kire mundu ndataha gutuko motaha gore tharoko ni cararoko niguo mucambe baba ni andu kendigere maithikiri ndigera maithikiri ya gukiumeria kabici mwakenjokia noti mugikomba mutiare na mweka matiamenya kira mungitaho ndio mundu akihoro agitahwo ri ukihoro ni wamba kuonania indo ukonania ni ndite ni ndi TV ni ndi ndiro ukiremwo ni kuri hari na ni kuri ng'ombe ukiremwo ni kuri hari no muoe ici ici baba yuritie ginya maithikiri niguo ihorio ria roni ru rutange mutenge akuirwo ginya maithikiri icio indo icio ciothe igikuo ng'ombe ni yakuite niyo yatumire maithikiri ekuo ndandikite maithikiri no kigombe ni giekuithia ri riu nigetha gikahwo ri maithikiri ikioywo kariri ka mwana witu nginya kana gaito kania kanini getagwo mimu igagikuirwo gatanda riu no turaikara thi andu agendi mwega ria megukiona tugitahwo ri magituiguira riu mutumia wari hau etagwo wa Karu agituhe ite igiri muthuri ungi wari hau agituhe sturu na mutumia ungi wari nawe etagwo wa Gicinji agituhe thaburia ici agituhe thaburia ici mutahetwo nginya thaburia kutire kindu giatigarira rakarinde mutiari kindu mucicio wahanaga riri mucicio wahanaga magajo no ona kinya thaburia ona ki kinya iciko irato cia maicisa iria ndakwa ciana ng'ombe no cio tuona kunja cia amarigirwo megwikua irato icio cia redito icio no cio ciatigirwo mucio cia irato cia maicisa ona kiho baba etwore kiratu ri kino kio no giathire ginya gia kuheo riu thina wari riri ite ici twaheo ri twaheo itiri mutumia ucio watuheire ni agikire wega no tumanire na gucicina niki ngunguni na ngunguni na kibaba rio kanitha na baba ri muhunjia akihunjia ona aguthukira ngingo karuta igero kona megambia ana ngunguni ne nungaga wa karindi ngunguni riu nyingi ciambia gutonyarira reke iturire kana gaka kanini yakombanagira aka kanini riu mimu gakirio ni ngunguni nginya tukiona takangirũka hakiri kambagia gutheka kahota gagatheka kari tu ni ngunguni ite icio cie tukiambindire tucite tondu riu ciathamirie jokire na ngunguni riu igethama ite-ine zigioka ndu-ine reke iturie mami kanitha haria mbere ri akiina ri ukona ni aguthukire mwe no ino twaroranaga ukona my sister na ni wakwaya akiina akaruta nginya kanitha riu andu makiambia gutuikara haraihu wakora ari kamonde yani family itu ni ungiamenyire ni ya we kanitha tondu gutiro kuhiriirio ona uria we iko kamenye ni wa kamonde ona we mugeni ni wamenya uria ni mangu wa kamonde baba kamonde nakire haria mbere tumuhunjie ni araga ndukira imwambe muine rwimbo rumagamba kuguthuka nja kamba gucicuriki kamenya agicoka ukamenya he mĩoyo ĩtanona ciũmbe cia Ngai ithano ahurukia twanjaririrwo wa karindi nĩ twaikaragira tũtarĩ na kĩrĩa na indo cia nyũmba tondũ tũngĩgecokanĩrĩria ningĩ twĩgũrĩre gatĩ he baba werutaga baba mũnini nake nĩ erutaga gũtuma itĩ rĩu nĩwe wokire kwĩrutĩra cia gwitũ kire kumũkanĩra gwitũ gwĩkunũrĩra ta bundi gwitũ agitwagira gĩtũtuĩra tũrĩ anana hũthĩrire mbaũ nyingĩ gĩtĩ kũingĩria nyũmba twetaganaga itũũra mũndũ tiga wana kĩingĩra nyũmba gĩtĩ kĩu kĩaingĩra nyũmba mũtingĩkĩruta gĩekĩrirwo mura nĩguo cotton wagĩikaragĩra nginya we ũkaigua tarĩ mũndũ ũikarĩire agĩaka ici ona ageni mokaga magakĩhutia kakũrĩ andũ na mũgũtũigĩra andũ haha Ngai no okire Ngai nĩ akoma thĩna Shesheni hakuhe nawe.